Aikari arĩa maraihuirwo nĩ matoko yani mokĩrĩre mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ hamwe na gavana Charity Ngilu makiuga na thengia yao kũhũra riboti gũtirĩ ikinya na rĩmwe litacũkagio. Tendewa dhuluma kwa sababu tunawaona na Wasomali na tukiripoti kwa polisi hakuna hatua. Wanakuja hapa Wasomali wanaenda wanaongana. Nilichukua mzee mmoja wa miaka 70 alikatakatwa mpaka akavunjwa akatolewa meno. Gũkĩrĩ ũgũrũ nĩ maugite nĩ mekuoya watho moko-inĩ mao wona ariithi arĩa maikaraga gĩcigo-inĩ gĩkĩ mũgarũ wa watho magagukinya igoti-inĩ. Wiki mbili operation inafanywa, kama mtakuwa mmetoka sisi tutaanza maandamano ingine na itakuwa ya uzito zaidi ya hii. Na kuona ndu twa kĩrathi gĩa kanana na form 4 mehakuĩ kwambia igerio ciao, Aikari nĩ morĩte Minister wa ugitiri Fred Matiang'i gũtigĩra nĩ meheo ugitiri wa kũigana. Anafaa kupewa usalama wa kutosha, afanye biashara zake, asome na kila kitu. MC wa gĩcigo gĩkĩ Anthony John nĩorĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria, akiuga nĩ maranĩria na atongoria angĩ nĩguo gwetha kĩhonia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngugi wa Gatua.